Niĩ ndaragia nĩ ngoretwo ngĩ reflect maũndũ maya na nĩ ngwenda gũthomera gĩthũngũ ũrĩa ngoretwo ngĩciria. Please listen to what I've been thinking. No horo ndawandĩkire kũrĩa January mwaka ũcio wathirire. What worries me most in this country is a continuous erosion of fair chance for each and every Kenyan, despite their tribe, region, religion, age, gender, disability, color, race, or social status. Taura. Rĩga atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ. Nĩ ndĩrakorwo ngĩmaka mũno ndarora bũrũri witũ wa Kenya. Ngona mĩeke na mĩethere nĩ ĩrathiĩ kunderete. Na andũ matirakorwo mena mĩeke mĩigananu. Andũ no meke atĩa nĩ marora njĩra. Ũgakorwo hena kĩndũ gĩtagwo glass ceiling. Hena handũ ũtangĩhĩtũka nĩ ũndũ wa maũndũ matigaine. Na niĩ ta mũndũ ũrĩa ũrũagĩrĩra kĩhoto kĩa mũndũ rĩ, ngakorwo ngĩenda mũno kuona atĩ mũndũ wothe mwana wa ciarwo mũthĩ no akorwo ena vision ya gũtuĩka president despite the background. Tau niĩ ndĩ mwana wa single mother. Ya? Ndereirwo na thĩna, ti atĩ ndereirwo na ũtonga ona hanini. Na chances ta ici rĩ nĩ cia gĩkatiba. Rĩu wakorwo wona ta hena ũndũ ũraiga ona watho ugĩte ũndũ fulani Kamau witũ atĩ ndũngĩkinyĩra handũ kwĩna andũ tangĩkinya. Kaĩ he mũndũ ũgirĩtio gũtuĩka president Kenya? He mũndũ mũgirie? Ti ũhoro wa mũndũ kũgirio na ndũkwĩrwo nĩ ũkũgirio. Na hena ũrĩa ta rĩu ũguo mũkwaragia ũhoro wa rĩrĩ atĩ ũngĩkanjia biacara rĩ ũrathiĩ maobici ta 50. Ona siasa nĩ gũkũ kũhana. Aya. Ni ikero cia siasa igakorwo atĩ nĩgetha ũtuĩke president you must be kind of like a billionaire. Nĩgetha ũthurwo mũmbunge no mũkorwo wĩna kĩwango fulani kĩa mbeca. Na maũndũ mangĩ ta macio no mũkorwo wathomire cukuru cihana atĩa, sako cia andũ arĩa mũikaraga nao nĩ irĩkũ. Nĩ hokete kaũndũ kau na tũtikahena. Na rĩu tondũ we Mheshimiwa Isaac Mwaura Christian tarĩ ũguo wĩgĩkĩrwo nĩ kĩu kĩa billionaires, millionaires. Asa nĩ ndĩraiga ũhoro wa president. President. Nĩgetha ũtuĩke president. Ta njũria atĩrĩrĩ no wanatuĩka ta rĩu ũngĩrora andũ ta Martha wa Karũa rĩ ũcio nĩ mũtongoria. Yathuragwo kwao Kĩrĩnyaga gĩcũgũ. Twari ũhoro wa president hau anarũgama nĩguo. Na wa mũrora ũkona nĩ mũtumia mũkinyanĩru mũno. Na ona aria ũkaigua nĩ mũndũ ũraria kaũndũ. No bado tondũ ndarĩ na mayo macio ma gĩsiasa rĩ no agararwo. No agararwo no neke ta atarĩ kĩene gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Maũndũ ta macio nĩmo turera atĩa ciana citũ. Andũ ta Paul Mwite nĩ kũrika Paul Mwite ona arũgama president. Ũkona mũndũ ũhetwo kĩheo nĩ muma andũ nĩ mũteteri wa kĩhoto kĩa mũndũ no kwĩna handũ atangĩkinya. No githĩ matiarũgamire makĩaga gũthurwo. Nĩkĩ? Manarũgama mwĩroreri ũyũ ũratwĩrorera rĩ nĩwe waikirie kura icio akĩaga gwĩka atĩa kũmathura. Asa ndũngiuga atĩ no kwaga kũmathura. Who's to blame? Ndũngiuga ũguo Kamau. Mwite nĩ arũgamĩte, Martha Karũa anarũgama na matiathurirwo. Kamau ndũngiuga ũguo. Tondũ rĩrĩa mũndũ ũyũ wa thĩ araheo chance icio cia gũthura mũndũ rĩ. Ta rĩu ũngĩrora mũndũ wĩtagwo Hillary Clinton, nguhe example. Mũndũ ũyũ wĩtagwo Sanders rĩ, Bernie Sanders rĩ, watuĩkire mamĩkire juu chini nĩ acindwo primaries nĩgetha Hillary eke atĩa atuĩke presidential candidate wa Democrats. Iyo ni example ya America. Ona gũkũ no gũgũthiaga. Rĩu gũkũ no wĩkĩrĩirwo by the time rĩ ũroka rĩu nĩ ũratuĩka atĩ rĩu we no ũrũgame gĩtĩ kĩa president no makakorwo wĩna matanya meho kana levels ciho nĩgetha andũ makaiga atĩrĩrĩ rĩu we nĩ watosha. Ti atĩ no ũkorwo atĩ wĩ mũndũ tu just gifted. No nyita atĩ mũndũ wĩna kĩheo gĩake mũndũ ũrutĩte wĩra wega mũno. Ta rĩu no ũkĩrora magavana marĩa tũraiga atĩ no matuĩke president ega mũno rĩ matirĩ na chance ũguo. No nĩ kĩbutha. Nĩtwetĩka nĩ kĩbutha nĩ gavana mwega. Nĩ Oparanya. Nyambe gwete acio tondũ no tuge Ndiritu wa kũrĩa Laikipia no tuge ũhoro wa mũndũ tagwo my mentor Nyang'nyong'o. No uge andũ tacio. No ũngĩrora ona angĩ meho matirĩ na chance to matiratarĩrwo hau igũrũ mũno. Rĩu hau niho tũroka tukaiga atĩrĩ nĩkĩ kĩu matarĩ nakĩo kĩronekana mũndũ mũnini wa kũrĩa thĩ ndangĩoneka. Na nĩkĩo ndageragia kuga ũguo. So it had nothing to do with ũhoro wa family ya president. Nake no ũrĩa ndaigaga atĩ ũngĩrora wega na hakorwo hena talk ĩho atĩ na nĩ atigĩre gĩtĩ ũrĩa ũngĩ na nĩ atigĩre gĩtĩ ũrĩa ũngĩ we ndũgiuga Kamau reke hau Kamau ndũgiuga ndũiguĩte talks ta icio na nĩcio tũkwenda kũ discourage tafadhali
mundu wothe guikara andu aigi atiriri ati gutuika president ni undu wa baba witu kana mami witu ri hau tutikwenda haya neguo Mheshimiwa Mwaura ndika nä ngathäti yandä te å rä a gå tarä nä weka wega nä gå ka tondå nä å kå gä cokia kä å ria kä u kiumia gä thiru ngä thoma ngathäti ndakorire handå heragwo atä Mwaura araumire tangatanga arathikia weke for personal survival nä guo ä yo ngathäti yandä kä rwo nä må ndå wä tagwo Simon Ciori na tutina korwo tå gä kenanä ra må no å guo rä a twaririe å horo å cio tondå that is putting words in my mouth ndwagwire å guo atä wathiä nä nä å ndå wa maå ndå hena scheme ä ho thä inä wa mainstream media ya gå kiria andå arä a mena mawoni ngårani na ä ho reke tå tige gå thiä hau tondå tå tiä na å ira niä no njuge gå tondå tiwe ndäraiga niä hakå rä a acecete ngathäti ä yo ya Daily Nation rä ä yo kwä na å rä a yacorete na kucaria headline na manekwo guo na tirimo kana meri ona ngeria Senate okona mundu ni andika kiundu gitari kuria kiri so ti ati ni undu mugeni muno nio ene mandikirio uguo nigetha gu kill the idea ati mundu no akoe na maoni ngurani Isaac Mwaura ukinominatwo ria mbere ni ODM kiama kia Raila Odinga uracokora ukimutigania uracokora ugioka ku Jubilee uranominatwo ni President Uhuru Kenyatta na riu ni uramutiganirie we mundu ungihokeka kuria atiriri kaja megogoria kiuria kiwe kama witu tondu tukiri ndugu wa mbere please tuiguithanie wega gutire mundu unominatagwo oro uguo tondu hena kaundu karoka haha ta mundu akoragwo kiuria ni ukwenda kunominate ingira haha tukunominate ni ura turakuiguira tha hapana niä rä rä a ndanominätagwo thä inä wa kä ama kä a ODM ndaikarä te kä ama-inä kä u mä aka må gwanja nä ndagerä tie gå thiä mbunge maita maigana matatå 07 iala ngä å ka top 10 na rä u rä u rä a gatatå rä u rä a gatatå rä rä a ndarä kå u rä nä ndarutä ire Raila Odinga wä ra piå ona ndä advice wabici-inä yake so much so that tarua andå arä othe mena mawathe na nä wega ndaå rä ithio guo niä nä ndä rathondekire structures cia ciama cia gä ciaca makorwo me involved tondå rä a ndaingä rire hau nderä å nyingä hau ta observer na ngä rwo ndehe andå angä ana tå korwo tå rä atano maikare harä a gacå mbä rä makä ona andå magä gä thurano ndathire ngä cenjia gatiba ngä make sure atä kwena må ndå wena wathe kuma village level nginya national na ngä create position ya secretary for disability affairs ä rä a ndarä wa mbere ku occupy na iria iracokire ira replicate ni ciama iria ciaumire ODM kiama kia UDF kiama kia URP na riu ciama ciothe cihana nginya Jubilee ni undu wa wira wakwa gicoka ngiuma hau manifesto ya mbere gukorwo na chapter ngima ya disability ni ni ndathondekire chapter 17 ya ODM ya 07 tukiuma hau katiba no njeru ri ngirwirira muno gikorwo ndi thiini wa technical committee ya ODM ya katiba na gicoka ngigeirio thiini wa reference book group ya ni andu Azamba Kitonga na Tango Chesoni maundu maria megia andu aria mena disability thiini wa katiba eno I contributed a lot ona ni ndaneirwo katiba ya mbere ya Braille tugithondekera ite hau thiini tukakoragwo turenda kwirugamirira ni wega andu makoma kimenya uguo na ite ici ri riria twacaragia mbere yo ri twiragwo atiri these are constitutional issue ni uhoro wa gikatiba tutingikorwo tuna representation yanyu hari tiri 12 tutari gatiba yugete uguo tugikira hau koguo ciama cia giciaca ciena responsibility kama u ya ku make sure ni cio mundu uria wena wathe na maroya mundu uria riri uramateithia nita footballer striker mwega na riria ndari thiini wa ODM ni undu wa wira uria mwega ndarutaga magikunominate botige Jubilee ri meguikara gikaro makibanga uria mekunjoya kuma mwena uriku na mundu kunjira uguo siasa ine nego pocha nago exactly na who told me that uria wari political riu nego pocho wa pochi uria wari political advisor wa state house wetagwo Joshua Kutuni ati maikari the magicora reka twarie uria kuri it's not good to lie makiuga mwana kionetwo kumugucia kuria ona andu ta Chris Kirubi maoka makajira ati Mwaura you are better playing on this side riu nieri ona president we mwende akianira haria ruiru njoo ingie na sisi koguo tutige gukorwo twina kaundu kau wa tuika atiriri ta wakorirwo handu ukihoya na mukebe ukirwo kaha togo nominate that's neither here or there ngiuka ngeingira
kiama kia Jubilee gika nomination cia maheni citari na kuria ciari na hau niho monire in fact kwiragwo ati reke twarie uria kuri na nie ndirenda kwaria ndina ki Roiro ni twarugamire na tukiona kura ile tuonire na we did very well. I was the youngest twari andu atatu nire ndari uria munini nire itari na mbeca iria nyingi and I gave those people a run for their money na ne kwandito hira muno Roiro na Roiro menye atiriri ti consensus ya kawaida tondu ina andu 480 yagire ko ina bunge igana ana nona mara represent ne mundu umwe eke tuthie hau kahora twokari twarikia Jubilee nomination April 2017 ri kama witu ndaigirire kindu gitagwo presidential campaign out of 7 days inyari ndari campaign tukiheo wira twena Mire wa Mbui twena mundu etagwo Jamule Kamau twena Nelson Gaishuhie twena Esther Gathogo twena mundu etagwo Kiuna twena tuli andu 10 tukiheo wira wa kuingira Mount Kenya region counties 10 nigetha kuumiria andu tugiukana kindu gitagwo Uhuruto Express umira kana marwo tukiingira tuwika micemani inginegi 600 600 na andu aria erori mehaha ni moi ni manyonaga twikirori iguru tugika nigetha andu maimire tondu ni mangathitie gwika atia kuumira ni undu wa maundu matiganite tukiruta wira ogwo mwega muno na president na deputy magithurwo tigari maraga yukire kugarania githurano so kuga ati mundu akoragwo etereire na ni undu wa ogwo ni kio ndacokire kunominatwo we kama utwekire show cigana ati ha nawe nyinge muno cia gukorwo tugitetera ki na ngerwo atiri we tondu raimire ODM ri twire uri andu acio makoragwo mahana nie kamera ati nie kurigana na ndirona ri Jubilee niyo yagire gwikate ona hindi Raila acokagia maratathi makenjira ukawe niwe gutuhe analysis agicokia IBC so uhoro ucio wakuga ati ta mundu akorirwo hau etereire ogwo athimeire tarenda gukua iyo ni uongo ithwe twina value na mundu wothe ndanominetaga mundu tari kirorero ha no riu ri nundu waku kuruga nduri uguo roneka ukiruga Raila riu no warugire Uhuru ni urona ndugwithukiria asa Kamau tiga tugate uhoro kuruga ndu atia atongoria ria makora nomination kiama ukanominate arafu ugathi undu ungi okay let me like tuge atiriri Ruto no thiini wa thirikari ino ni deputy president niwe twerirwo Uhuru 10 na kwerirwo ri na Ruto 10 ni kwetwo maita maingi Uhuru akiugire ogwo ndungikana hau that's the truth ni kwerirwo ogwo na nie ngiuma ODM ri ndokire ngingira mubango-ini uriku na Uhuru ndari arugama handu akaigati ugo tigwo kuri he agreement akire wabo akire ho yake oi kama undu gathi that direction my brother that would be a bit dishonest no go niguo riri niguo andu mararega ground uguo niguo andu mareka atia mararega tondu ingirwo atiriri ikithigiriria ingirwo ni ndaruga atia Hustler Nation kana tangatanga ni kiama tikiama getire na presidential candidate watwika tiki no movement around the how deputy president uri no deputy party leader wa Jubilee koguo ri tukiuga ati ni guthama ri no thamite ni aria makikorwo makiuga atiriri tutikwenda Ruto tukwenda Raila na hau niho haroka resistance thini wa ground to ni ndathikiriria kuria gwiturũirũ ndiraigua andu makinjira atiriri o meha tayo ndirathikite opinion poll ona tigari terere kiro ne kangata tigata opinion poll jekete the whole of Kiambu na nigukwira uria kuhana ona riu no ngwire mumbungi uria urathie wega no tarathie wega aya president ni reke jokie no ndirathire kuhoria mwaki haria Githurai haria Rifro na hau niho mamianjirie biashara 1983 hau andu mahithitio maita mere matatu ndirahura thimu na maroka marahoria mwaki within 7 minutes no hau andu maranjirire openly ithu turi aruto thingirite ku thiini makanitha-ini tiri mwakana ene nduraga ground ni thikuzi jitagwo kava maora muthungu mashinani aya ni kwiriga kwirwo ando kama witu mena Ruto na wameniambia hawabanduki aya ni kwiriga kwirwo utongoria tonginya ukorwo wa kabira igiri tondu mugikuna mukarejini mathanite angikorwo karugano gaka ka Hustler ndaigwa ugeta uhoro wa Hustler nige gukorwo ati gakihuthika tari gukihura andu aria managikorwo hihi utongoria na president arauga mundu raigwa ni munogu athi agethe kura mweshimwa ugicokia ati hau utongoria ti wa kabira igiri na Kenya ti agikuna karejini tu bururi wena kabira ingi aterere Kamau kiuria kiu ni very tricky
niki tondu by the end of the day ri ũngĩrora andũ nĩo matuithagia cira wa kabira na no meguthura andũ nĩ kũrũgama marũgamaga o ene magatua no megwĩka atĩa kũringana na mĩbango ĩrĩa ĩhanĩte na ũngiuga ũguo rĩ nĩ ũkuona nginya opposition ĩrĩ nao nĩ dominated nĩ kabira fulani wanyita ndakũigua koguo rĩ hau rĩ reke akenya o ene metuire no mekwenda tondũ tau ndingĩanjia kwĩra mũndũ tarũ mwana wakwa ndagũtuĩka president tondu hari na mũgĩkũyũ hau mbere. I think that would not be very very fair. Na njoke njuge atĩ kũringana na ũrĩa maũndũ mahana ũguo nĩ ũraregana na mĩario ya president. Niĩ ndikwenda gũkararania na president, niĩ ndĩraiga mawoni makwa kama gũtiga kũnjikia ciugo kanua niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũngĩrora demographics itũ nĩ ithiĩte icenjetie. Ta rĩu 1963 kabira iria ciarĩ nene gũkũ rĩ nĩ Gĩkũyũ na Jaluo na they are the most homogeneous. Nĩ ndĩrekire study ĩyo right now makabira maria manene matano they occupy 67%. Tondu riu Kalenjin matukire tari kabira ona tukane tukabira tungi tuingi hena Tugen hena Ndi hena Marakwet hena Elgeyo hena Baluya na ono meta kabira no ni tukabira tungi 16 niguo. So kwari uhoro wa ukabira ucio ri nie nguga atiriri let the people decide. Otoria president araigire atiriri uthi uhoe ki uhoe kura hindi andu ni makandita no Kenya ti akabira ici Kenya ni ndakwira there is need to have fair chance ya mundu o wothe no ndungiaja kuga ati riu mwana muciari omuthe Mugikuyu kana mu Kalenjin kana mu Meru kana mu Embu kana mu Tharaka ti ndangiathana. Good. Thengi mucimo maura tuiguaga ni cia kuigua ti undu ingi ruta wira waguo tuiguaga atongoria ni maguragwo mbeca no gukorwo ni kugurwo hihi we mwaura uragurirwo uthie tangatanga atirire ngoria ko ni kugurwo ri no wina mbeca nyingi aria me thirikari na aria magikoma matangioneka matari thirikari ni hau gatagati right now tondu tene uri uraragia riu tigo uraria ni uroneka ta he ngudi anda uraho yani ira mwiroreria atiriri ni kugurwo ti kugurwo ni na asa kama we ni kugurwo muguritwo andu na mukoko iyo ni propaganda yaku we bwe ndiraigora nginya uranjira uria nguga thikiriria kama bari brother ndakoria ni kugurwo muguritwo kana ni kugurwo muguragwo tondu twana igua uguo ati andu ni maguragwo. I am a very independent minded Kenyan na ruko ni urumagirira every Friday ni njandikaga thiini wa gatheti ya Star no haria tutamemura muraga guku reke ngwire ungiona maundu maria ngoretwo ngiaria they are the same. Ona ne gwetwo hindi gikibindi ni mundu wetagwo Tony Gacoka ka Point Blank the same things daririe ona maundu megi economy ngombo cia bururi na ki Kamau Isaac Mwaura ti mundu oro uguo ndi muthomu gathomera guku Kenyatta University ndina diploma ithatu gathoma South Africa kuria Nelson Mandela University gacoka gathoma Ungeretha University of Leeds koguo nie ti mundu atirona atika mundu oro uguo. I am somebody ndĩtĩkĩtie na ungirora kiria giatumire Mwaura akorwo ni Mugikuyu thiini wa ODM nĩwanyita kiria giatumire Mwaura aime ODM aingire na akoneka ena varia guko uguo there is something about him na nie reke ngwire kaundu ndatua musimamo wakwa ni uguo ndicokaga na thutha uguo ti kugurwo Mwaura atiriri ndakuria kiuria kinene atiriri no ungikwa wina mbeca nyingi andu aria makoragwo marugamite na meragwo ni kugurwo maragurwo nigetha mathukirio CV marwaine ma Mheshimiwa Kang'ata kuri president ni harandikitwo uhoro wa komerera komerera ni andu aria muthenya me BBI utuko ne kumerumia maramerumia ndikana we ni wonete komerera acio mareru Mheshimiwa Mwaura we murata wakwe muno na Mheshimiwa Kang'ata wari best man ohikine wake kana nake no wari best man ohikine waku mutindaga nao adede nyoro Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa tatheria handu hau tondu atika gukorwo hena ukomerera wiho Kamau oi niguo Mheshimiwa Irungu wa Kang'ata na nie twindugu na nima nini ndari best man uhiki wake na ona niguo ona ndende nyoro ona ke ni arugamirio uhiki wakwa tondu twamenyanire nao tutanaingira siasa tire twamenyana
no mundu matua make mage siasa ni ndikire wa guku gwitu Kiambu ndikire wa kumaruiru ndiriti wa Kiharu na akikaganta dictionary tari right now o mundu atua matua make na ndukaherio ni mundu ati ni uru kiria kihore na ni wega tuge uguo kiama kia Jubilee ni gitu no riu hena kaundu keho andu matiaranagiria na gutire kindu kiuru ta kwaga kwaraniria nwanyita wakorwa atiriri andu matina mweke ucio wa gwika atia wigakinya kangatania kwandika marua macio ni to ndai na avenue ya ku express uriare it's bottom down taru ona ukikorwo wina andu ona guku kwa Royal Media kana ona aruti akwa wira ona mucii niwe no makogeta andu barathoka mera atiriri mukuona maoni mahana atia ugathikiriria maura raiga atia kama ura raiga atia githenjia raiga atia othe goko kaiga atiriri na to ni tweka uguo ni maoni makwa ri ngona ni u mugatuicira ha twirega gucemania ta Jubilee PG ya maniriku iri ari mundu mwaro karuga mukaria tutirega koguo andu makoretwo mena maoni mao magakira wajie kwaria ukerwo ni uraria uru ndorariria munene wa bururi wega na andu tacio tiega acio mako makiuga uguo tondu andu tacio mako makienda riu ri makonia munene wa bururi maundu ni mega na tiguo and that's not right tondu riri president witu ni tumwendete ni personally no njugi uguo na tutire twahitania ona hanini ni mwendete no ni muramukararia asa ni tondu wa riri ti horo wa kumukararia cikaro cia andu kwaraniria nicio ciagite we are the easiest people kukinyirwo ni munene inde tari twagirwo ko tugikate atweta bururi ni hende ya siasa ti uhoro wa siasa kai matua gwatia my brother kama governor ti andu magaikara thi tondu herio atongoria mathuragwo nigetha magasolve maundu president aturigwaga fanyeni kazi tufanyie wananchi kazi wakati itafi ya siasa no inyo mwaura riu nuraigirire hasala tagataga musabweni ko nako tatherio ndo ucio tu asa nigetha take guri gukararia munene mukararagia ni urora haria tuma we Kamau gocokieho tukwaragia uhoro wa gutua matua tari uri korwo no twetwo gikaro andu maikare the maranirie maigi atiriri tondu Jubilee ne thire uri thire ri tu niki murona gitana thie wega tondu program yariho Uhuru 10 Ruto 10 neguo haya oko ne BBI ri niki giturona gitari kiega twarie ta nyumba yake ya Jubilee tondu taru ni ndarora thini wa BBI is very unpopular tiori tondu wa document ukimerora wega kama uituri na ndanaiga ringi na ngandika ri ina mawoni mega muno mutaru ni ndiretekania no horo ucio watumia no maundu mangiri taru iru ngigayanio maita matatu ri for me I think that's very good tondu andu aitu ni very underrepresented no ri uri ni ta uria wendagia macani no eriganaga no mwendia no uria macani macio mapakitwo na maimite factory iriku oko maimite ta kuria githambo kuria turari kuguthika twana tutu tutatu kuria karie na andu mageitheke andu akuria theri ukona riu ni tondu ni uhoro wa kurehera ira andu makamena BBI tondu marona Ruto ni gukiereka atia araikio nja ningi kwari uhoro wa matondu yathire handu mathiko ndiraiga atiriri thoma BBI maranjira atiriri andu matikoretwo makimithoma na BBI version ya mbere ni yamenitheririo muno ta riu ona nie mwene ni ndamihuraga pio tondu ni atukoretwo yaikia andu aria mena mawathenja no ni ndahuranire ginya gicokio iteinya cia National Assembly ona cia County Assembly no tugucithondeka thiini wa bunge no ri tondu ni akoretwo yaheo ritwa riuru ri andu matire matingitaukirwo ni uguo ningi aria maramiendia manjirie kwanja kuura deputy president ona giikaro kiria kirari ku ni ndari secretary wa Mount Kenya Parliamentary Group urithikane uguo twina mundu ta guciciri barire ni wa chair na kemunya member na kuria rira twatongoretie MPs a Mount Kenya na masenators ni macokete mukaro wega niguo no mufiro gikatia ukirekio koguo mundu wothe ukwanja kuga ati tutianageria ni mahene twanageria no tondu BBI na ru ikaro igathie gatwarirwo former MPs nona aria mekuo makoneka ta matangi kondu yet no makinyirike uguo itunda ni riaga mwendia niwe utethambite moko muno ko andu no maikaranirie the maranirie ri na priority ya time my brother right now andu itu maraiga horo wa economy utire na mbeca mihuko biashara ni cia kunderire mathibitari matire na dawa arimi maraiga matirona mbeca ciao
warora uguo tari guko ma fundraiser maria turathi harambe ciandu ugakora te mwana mutumia gwetagwo Lucy mwana wake inikite guoko ndangiona ngiri 40 cia gutwara mwana Kenyatta wakora andu angi mahingiriirio miri matigithie guthikana ni tondu mena mbeca citigarite kuria thibitari so maundu macio ni maratuma andu makagirika na makona timing ya BBI tijega ko ni horo wa timing no messenger no na message nwanyita lu maundu macio nimo maratuma na ningire uri munene wa bururi ri agikorwo no yani dakoretwo ugakorwo ati andu akere mamukuguricairie ri ni maramwitira atongoria nake agaikara nao akamera uria ekwenda andu mareka uguo mareka na gwiciriria na riu hakorwo hena thina kama witu tondu ndungimenya fiu kana uyu ni mubango wa president we mwene kana ni wanere mamurigiceirie na oracio mako makenda makona kwenda kuonania nio maruta wira na magakorwo matirayukia atongoria he mundu njeraga ungikora nguru metha-ini kamenya ni kuigirirwo igirirwo ndenda tutirihe maura ciuri igiri mundu hajira ati Uhuru amanicaga yake 10 ari president na 10 arutwo ari deputy no maoni mandu watonya nyumba ya hasara urakoria nyumba hana atana mibango iri kuiho na hasara no hasara ni mundu uria umite yani ererete na njira iho akerera agakorwo ni ayukitie andu othe ni erutanagiria na kio ni akorwo athukumite kanyamu gake na ni arenda mundu wothe akorwo ena waragania urakorire nyumba hana ate ya hasara ni nyumba iri ndirakorire kakiripo tuturite asa mwaura kire mwatimere tiga kukana na liko na video show Dynasty we ni ukuretwo kieleweke ni tukuona ngete kieleweke ni hindi wathie tanga ya hasara yani mutarakiona gona ruto kaige deputy president riu ni hindi riu tugukuona nake Musa Boweni na House of Hope kayore murari nake urakoria nyumba hana atia kundu kuhana atia teko guo o uguo raiga ni unyonete ri tathie nginya Facebook yakwa ni maita maga tukoto deputy president tathie ni maita maiga no ni ndimwitite function ciakwa na goka tathie ni maiga na wone twina haria githurai the point nderageria kuona atiriri kieleweke and I want to say very clearly nini ndathondekire kiugo kiu from the word kitaeleweka na ngini officially July 2018 njigure wera jeroge uguo ni ndira conference na tangatanga giugo atiriri ni mariu theini wa Jubilee turafoco twitike tangatanga kana kielewe no nie ona ugiuria maina wa kamara ni megukwira riria majirie kubanga mibango yo nake ni niambia mimi hii siwezani na ge withdraw from them goreto de andu aria metagwo neutral acio raigwa makiuga ati baretwa ngakomerera no anyita andu aria riri tondu riu ri na ni nderire deputy president riria mokire mathiko ma ithe wa Kang'ata riu ri how do you choose between president na deputy nitaguthura gatagate wa ithe na mami wanyu nebo tondu riu ri ithu turi ciana cia Jubilee na for a long time andu aingi ni makoretwo makigirika ni undu woguo tondu gutiri hindi tweciragia ati Uhuru na Ruto no moneka matari kindu kimwe no anyita koguo uhoro wa kuga ati ngoretwo I have been giving my objective analysis na nie ndire ndakorwo ati ngiuga kana kino haria ndaiga ni atiriri twaiguithanirie ati ithu twina na andu makaiga Ruto gutiri undu atuhitiirie ni asupportire president maita matatu na timeri tondu twagicokire githurano na we nio andu mara prefer gukira mundu ungi wa muico nominated maita meri he andu maranyandikira message ya makauga ati ni njira ya gwetha nomination ya gatatu nikio urarugire mwena ucio ucokie kiu na ni uri political ideology yaku urita Isaac Mwaura ukiuga gohoro thank you very much you get ready gutire mundu wi thiini wa siasa utari ambitions na ambition ciakwa ni very clear tondu ona andu angi makiuga hau guo Mwaura wa nominatirwo maita meri gutire gwekika uguo ringi mundu ku nominato maita meri ni ciama igiri cia gisiasa that's a reality it has not happened na that is something andu magire ku celebrate ti uhoro wa gukondem na riu uretha abotige kama ututhie kahora usaba oneke njokie kiuria nie ni ndarugamire Ruiru neguo what does that tell you di kwenda ku nominate ringi ndirenda gugathurwo ni muingi nigetha ona ndige gutinda ngeinagirwo ni ndeka atia niwe wa ku nominate tondu na ndirerire andu a Ruiru na muthikiririe mundu agwa
kigeranio ni ekagate Acokera. ni gucokera koguo ni ngienda guthurwo na kura cia muingi na turirikane atiriri ite cia nomination ni ciukaga kwi andu aria makoragwo matengetwo ni jamii ni nie mundu wa mbere wena albinism gugakorwo ethini wa National Assembly na Senate. That's a point. Na andu aingi muno ni matwikite very inspired. Ite ici ire ti cia kuheana oro uguo. They also deserve merit. Na kunominate tiraithi uria andu meciragia. You must prove something. Koguo mundu wothe ungienda gukorwo na ninge kunominate ikoragwo platform njega muno ya gugathurwo na ndiguririkanie ona Uhuru wa Kenyatta njireta nominated umuthi ni president. Mundu wetagwo Anyang' Nyong'o anatuika nominated. Moses Wetangula ambirie oro uguo. Rachel Shebesh, Millie Odhiambo, Martha Wangari wa kuria Gilgil na Isula Lesuda ni aigana ginya George Saitoti uria wari vice president. Koguo ri mundu agituika ni atuika ati ni nominate ni kuonania ena mbeu ya utongoria na agikuo no atuike ena hinya ucio nominated yagithurwo. Koguo ni ngwira andu aruiru next time di kwenda gukorwo ndero ndirakamana thara were ni ngwenda muthure nigetha ngari ndino shamba na gakoragwo ngiaria ndina kinyi. Legio mushimwa asante sana. Thengio mona ndekerire atiriri cukuru wa kuria mwihoko kuria dia-ini ni urarihio mbeca na ni wa thirikari principal atige gwika uguo ni uru muno na andu aria marathakira mubira haria Githunguri matie kurihio ni principal waku tondu kiu ni kiharo kia muingi. Haya thengio muno ucio ni senator wa Kwamuru nominated senator Mheshimiwa Isaac Mwaura na wa kuma Ruiru county ya Kiambu na ni agitetera mwena uria ari na no tugwetha miena iri ingi tutire muthutukanio o mundu agoka korio ciuria iria we mwiroreri uratuma kwitukira 22488 tondu ucio ni gwira witu wa kuria tongoria aya ciuria toria we mwiroreri ungienda cikorwo cikiurio. Njoroka wa Githinji ni uraingira mari na Dr. Susan Gitau matuteithiririe maundu-ini ma muturire. Ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehe